ithomo na mohoro nĩ hĩndĩ ndĩrageria kwĩyũkĩrĩria iyũkia ngeithi ciakwa mwĩroreri wa Gĩtĩria TV ngũmenyithie mamwe ma marĩa makinyire metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ. Nĩ kuma na gĩkeno na ndũrĩhio kũrĩa Bruce kũrĩa Wĩini mĩgumu mũno wĩrĩtwa-inĩ wa kĩandege kũrĩa auma na igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka yake 37. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro ũrĩa wĩ gĩikaro-inĩ kĩu nĩgetha hihi akorwo agĩtwĩra kũndũ kũu kũhana atĩa kana hihi gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere atĩa na hihi korwo no ahote nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na Wĩini atwĩre kũringana nake araigua ena gĩkeno kĩhana atĩa. Waberu kwĩhokanĩra nyamũkĩra wĩ gĩikaro-inĩ kĩu. Kwĩhoka nĩrwo nyamũkĩra na njĩra igwete mwĩroreri wakwa mũtonguo ũrakorwo ũkĩona thutha wakwa ndiũĩ kana hihi mwĩ wakwa wa mbica nĩegũkorwo agĩũka nĩgetha hihi one ũrĩa igongona rĩrĩ rĩgemete. Gũkũ nĩ Blue Spring Hotel ĩrĩa ĩ Thika Road kũrĩa gũkoretwo na igongona rĩa mũini wĩ gatũ agĩkũngũĩra mĩaka yake 37 ya ũini. Aini matiganĩte kuma matũra matiganĩte nĩmakoretwo magĩkinyia igongona rĩrĩa rĩakorwo rĩgĩtongorio nĩ MC Karangũ wa Mũraya ũrĩa mũrona haha mbere yakwa, na nĩgũkorwo nake ngũmũhe kanya ageithagie tu hanini ndagĩka 0. Ũgeithanie kũu gũkũ geithia andũ aya ndamũgeithia mũrĩo geithia mũtumia Karangũ kana mambo tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ mũini wĩ gatũ Wĩini wa Kĩandege nĩwe ũyũ ũngĩ haha maitho-inĩ makwa ndikana mũiga mbica-inĩ gũkuhĩrĩria nĩgetha tũnyitanĩre nake atũgeithie na atwĩre hihi thabarĩ yake ya ũini ũrĩa ĩkoretwo ĩhana na njĩra nguhĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Karibu brother. Asante. Mũrega thabarĩ ya ũini nĩ heanĩte tondũ ona ĩno no thabarĩ thaa ici ngwaria ũhoro wa Ben Githae. Ben Githae rĩ ũguo mũraigua Martin wanjĩtie akĩaria nĩma tondũ no kana kanini harĩ niĩ nĩguo, na ona tũraihanĩrĩirie ũguo chairman witũ wa ũini thĩinĩ wa aini chairman witũ nĩ Ben Githae. Nĩmwanyita hau ona wewe ũraingĩra industry-inĩ ũkamenya Ben Githae nĩwe chairman witũ, na rĩu no kũmũtũma ndĩramũtũmire aini arĩa itarahota gũkinyĩra akameta na magoka nĩ ũndũ wa gĩtĩo tu ti ũndũ wa kũmenya kana kũhĩga. Ũguo nĩ wega mũno mũndũ akaheo wĩra ũrĩa wĩ gĩkĩro-inĩ gĩake. Twĩ hamwe nĩgetha ciũria iria ciroranio atĩrĩrĩ ũyũ haha nĩkĩ, ũyũ araingĩrwo haha nĩkĩ, mararegire gũcaria ũngĩ nĩkĩ, mararegire gũcaria ũrĩa nĩkĩ. O mũndũ akĩheo wĩra ũrĩa ũmwagĩrĩire na gĩkĩro kĩrĩa arĩ nĩ hathiaga wega makĩria. Nĩ ndauga ũũ rĩu gũkiugaga atĩrĩrĩ mũrathimwo na mwĩkwo maũndũ mega tondũ maũndũ mangĩ marĩa ũrona magĩkĩka haha nĩgetha gũkinyanĩre nĩ ngathĩ ikinyĩtwo iria we ũtangĩhota gũkinyĩra kana ũcio ũngĩ. Nĩndaiguĩka hau ũrona hena thĩna rĩ ũmenye nĩ wĩra ũrutĩtwo nĩ kũndũ gũikarĩtwo thĩ kuma thinacara nginya thaa thita nĩgetha ũhoro ũyũ wagĩrĩre na mahoya maingĩ. Niĩ nĩndacokeria ithe witũ ngatho mũno. Nĩndathomire message ĩmwe yaugaga atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩyo mũronaga ngirĩte mĩtandao-inĩ nĩndĩrathomaga na ngera Mesia andeithie na nyitĩrĩre Karangũ harĩa arĩ tondũ nguruku hĩngĩ ndakumĩrĩra nĩwe arakoragwo nake imwe agakumĩrĩra cikangora na githĩ tũtikĩrĩ haha nĩtwatinda ũru nĩgetha atungatĩri marũgame ugaga atĩrĩrĩ rĩu ũndũ o wothe ndũkoragwo wĩ mwega ũkarĩka no ũndũ o wothe ndũkoragwo wĩ mũru atĩ ũmahĩtia matheri. Ũguo tũiganĩre na rũciũ nĩtũgeka wega. Santi rĩu nĩgũkwenda ihinda na inyuĩ mũheo Wainaina gĩcokie mwana na ihenya na ũrĩkie. Nĩ ngatho Wainaina nĩ ũndũ ũguo watarĩria ona ũhoro wa chairman ũrĩa ũrũgamĩrĩire aini njuge
Agicokia mwaro mwena wa studio tukenete muno Gĩtithia TV ni undu wa kukarango wa muraya na ona aria matunyitagirira nenda-ini citu cia ukinyaniria njuge Mwathani wa muoyo amurathime na mwike wega. Gicokia mwaro wa mwena wa studio hamarĩtwo njĩtagwo Waweru Wachira. Thank you muno Waweru Wachira riboti-ĩyo ĩnandĩkĩtwo nawe njĩtagwo Kĩhiũ wa Wanjiru. Ũtaũri na njĩra ciĩko oĩkaine ta Gakuya. Ĩ hihi Gakuya no twĩre rĩtwa Kĩhiũ na njĩra ya ciĩko? Rĩtwa Kĩhiũ wa Wanjiru na njĩra ya ciĩko. Kĩhiũ na njĩra ya ciĩko.